makete kanitha priest studio maketi andu tora makirio ni karau na ne moe karau ne kwao ne moni nyumete ko karau ko da gweta gwatia karau kaibaga ne division kaibaga ne musie kaibaga ne location I mean it's a location but all karau is a county constituency Nyandarua is the county kaibaga is a polling station na ne kwa gwitu let me tell you ibyo twasiana cia mau ne turatharirie wera wa ngoma ake jokerie andu aoro karau ngatho thank you na kuona ngemi ciumaga na mucii aikari a Olkarau mathite na mbere na kunyithania bururi wa Kenya ituri-ini ciothe no ni thutha wa ũhotani munene wa MP elect Sami Douglas Kamau kuhotana na njira nene na kurirokia bendera ya kiama kia DCP na higher level. Githurano giki kana ũhotani wa MP Kamau ni uhetwo ũrĩa warĩ deputy president kana people's deputy president Rigathi wa Gachagua wathi mwerũ na hinya wa kĩũteti marĩ hamwe na senator wa Nyandarua Kaba Methu gatagatĩ ka atongoria angĩ a kĩama gĩkĩ kĩa DCP. Thĩ yothe handũ ya rũma nĩte na mbere na gũkũngũĩra ũhotani ũyũ matongoretio nĩ Archbishop JJ Gĩtahi wa kanitha wa Priesthood Kamũtĩ-inĩ na patron wa kanitha wa JCM nĩwe Mofarm nĩ matigĩte a Kenya magegete nĩ ndũmĩrĩri ciao kuona aya erĩ na makĩria kanitha wa JCM a Kenya aingĩ mawoyaga tarĩ wa thirikari nĩ gũ-support two-term matongoretio nĩ mũthikabu wao Bishop Ben Kiengei ũrĩa ũrĩ icera bũrũri-inĩ wa UK marĩ hamwe na mũtumia wake. Rĩu kanitha ũyũ nĩ ũrĩkĩtie kũgarũrũka na gũtuĩka wa mwena wa one term ona thengia wa mũtongoria wa bũrũri His Excellency Ruto gũcera kuo mwaka ũyũ na kũheana kĩmanjĩka kĩa mamirioni ma mbeca. Na kuona rĩu Mũgĩkũyũ nĩ acanũkĩte ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ya Bishop JJ Gĩtahi na Mofarm kũrĩ andũ a Karau. Wara ũyũ nĩ mũingĩ pio nĩ anini gũtarĩ. Oh yes. Arekaide mũrando wa priesthood Ngai thaa ici nĩ aratũtaranĩria na andũ arĩa acaragia wĩra. We are doing it every time. We are having a church every time. We are ordaining every time. Even the world is shocked. Ona andũ nĩmamakĩte kanitha wa priesthood makĩtie andũ tora makirio nĩ karau na nĩ moe karau nĩ kwao nĩ moni nyumĩte kũ karau ko da gweta gwatia karau kaibaga ne division kaibaga ne mucie kaibaga ne location I mean it's a location but all Karau is a county constituency Nyandarua is the county kaibaga is a polling station na ne kwa gwitu let me tell you ibyo twasiana cia mau ne turatharirie wera wa ngoma wera wa itaro wera megithi na irato na gas wera wa kunyarara ciaria itu andu akaibaga mkituona sisi enyewe mimi mkaimbaga msinicheze nimejaa ngori weka mawe mbaya ona kwa kanitha wa priesthood we are doing what we should do. Kwa kama ne moene turathokia wera wao. We are preaching when they don't expect us to preach. Na moyo na haria ndo maratuire makofagio ria tureka. Twekira kapagi kanini magakua. Twehupa turakima kehupa. Twaina makaina. Tweta mukuri na tokoria mageta. Sasa imefika mahali menjaa nguli. Tushapita semifinal. Ake jokerie andu aoro Karau ngatho. Thank you. Nĩ maratuire itua rĩega harĩa andũ maretereire hagie na ũitĩki wa thakame hatinage.
andũ aingĩ nĩ maretereire ithuĩ twĩ rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ tũng'ethanĩre ũrage mũrũ wa nyũkwa ũrĩa ũngĩ ũrage mũrũ wa nyina no Ngai ararũgama. Andũ aro karau no makorwo matinatuona kũu no tũrarĩ kũu na mahoya. JCM rĩ ĩthondeketwo nĩ Compassion. Ithuĩ ta JCM nĩ rũgano rũnene tũkoretwo twĩ naruo tondũ andũ aingĩ manarũgama haha magateithĩka. Andũ aingĩ manoka kanitha ũyũ magateithĩka. Na njĩrage andũ he rĩngĩ andũ mokaga nĩ ũndũ wa kwenda kũrora ũteithio na magakorwo ũteithio ũcio matiraona o mũthenya, matirateithĩka hĩndĩ ĩrĩa moka. No ndĩmere atĩ ihinda rĩaku rĩakinya no ũrĩka atĩa? No ũrĩteithĩka. Na githĩ gũtirĩ kana karokire gũkũ na karaikarĩte cukuru mĩaka 2 gategũthiĩ cukuru, ũmũthĩ ũge cukuru. Ũguo mũndũ wanoka gũkũ kanitha wa JCM na nĩ akoragwo agĩbatara ũteithio, ũteithio no ũrĩkinya. Na njokerie ngatho inyuĩ acirika tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũkũruta gĩcunjĩ kĩanyu tũkahotha haha. Bishop no ndĩmwakicire ta Mofam atĩ niĩ hatirĩ ciringi ndĩndona agĩikia mũhu, ĩgayagwo ĩkagaywo ũkona nginya andũ ta Ndung'u na arĩa angĩ nĩ maga mũcara. Tũranagie rĩu mũcara ke tũcokagĩrie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kanitha ũyũ witũ wa JCM tondũ twerirwo nĩ our bishop Injiri nĩ Ngai tũkaga gwetha, na Ngai ũrĩa tũkaga gwetha gũtirĩ mũndũ ũgatwĩra ũrĩa ũngĩ cira tondũ Ngai nĩendete kila mũndũ. Na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ekũigua nĩ ekaihĩtia gwĩciria Bible yugaga atĩ ũngĩturia maruge Ngai ndekera mũndũ nĩ arekagĩrwo. Ũguo niĩ ta Mofam gwĩ kanitha ũyũ witũ wa JCM we strong na nĩ wĩhandĩte wega na nĩ tũgũthiĩ kũraihu. Bwana asifiwe. In addition to this, mayane mamwe ma maoni ma Kenya kũrĩ Bishop Ben Kiengei makũmwĩra atĩ arĩ thirikari-inĩ ya 2 term arĩ nyiki no ashirika ake a JCM ni ya 1 term. Thanks Mofam, but tuliona Yuadia alishikilia vizuri sana na nyimbo zake za kuabudu Mungu. Kiengei forces JCM to 2 term movement and inside their hearts 1 term is unstoppable. Kasogo hamini JCM yalipeana 3 million. Even the whole church is 1 term. Love the spirit. Same church that donated its roadshow track to the UDA. Nao Bishop amejua watu wake wako wapi. Kumbe Bishop anakuwa 2 term peke yake. Wameshtuka juu Bishop wao bado wanagojea balance kutoka kwa Kasongo. Balance hamtapata. Bishop atafenti UK. Bishop, where you are away, serikali changed, tuko 1 term. Mwirari wa Kikuyu Hot News TV, maya nĩ mawoni ma Kenya, no tigwo mũrũgamo witũ. Thiĩ na mbere na gũsubscribe, kũrĩa gũshare ũndũ ũmwe na gũcomment, nĩguo ũgakoragwo ũrĩ wa mbere kũmenya marahanĩka gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, marĩ mahiũ matarĩ marahora, ũnyone mbarĩ ya nyamenya magagae. Stay tuned for more updates.